Ngatho muriro wa Inooro TV no tuthiite na mbere wega na tabarira ya uge waku muthenya wa umuthi haria hothe uratwirorera na ni ndrona kuhitukira ndumiriri ni ati ni urerorera no kuhutia igiri ithatu Mwangi arauga CBC ni njega handu ha muciari kuhuthagira mbeca nyingi agacoka guthie gwetha kothi ti wega guthoma ugacoka ugathie ugetha kothi ingi kaba CBC thengio muno twi hamwe ukinyaniria wa githomo gia CBC no ithuĩ ni turaunyita mbaru na njira ritwa riaku na ninge mahinda maitu mathabu matiari compulsory thiini wa A levels niguo mwiroreri ungi aranyandikira ninge aya ndomereri ni nyingi muno makiria mwakiiguira no reke twambe tucoke kuri Ngunjiri. Ngunjiri ni tukugite kurikia turarikia tabarira twi hakuhi kurikia uhoro wigie ciana gucagura thukuru mwaka ukite process ino ihana atia iri yothe na hihi kiroto gianyu murona ni murona tagi gukinyanira uria kwagirire? Thank you muno ni ndu wa kiuria kiu. Ni njui horo mane ati aciari othe marenda kumenya uguikara atia na ugathia atia. Na undu ucio ithabu riu ria gucagura nyambe njarie ta mwena wa kugweta horo macukuru na gucoka ningi kuga hari rolo ya mwana na muciari hari selection. Wa mbere ni kumenya uria cukuru ibangitwo kana thirikari irahariria na undu ucio bwana wa Johana ni akugwetete auga ati we in the process kana twi handu ha kuhariria ku make sure that macukuru mothe ni mabangiku wega o niguo twerekeire. Cukuru ni uko categorizedwo na njira ngurani ta maita ta manoguo ni tukorwo na categorization based on the pathways. Riu ni ukora kuri cukuru ciuko na pathways ciothe icio ithatu nigetha nyite STEM, nyite social sciences, anyite mona wa arts and sports. Guchi ni tukura tumenye ciugo cia Gikuyu cia pathway citu icio ithatu bona njega nigetha riu iyo ni njira imwe. Macukuru maingi ni magukorwo na pathi ithatu na ringi igukorwo na pathi igiri na riu ri o cukuru ni gukorwo na pathi ya STEM na STEM ni kuga science, technology, engineering and mathematics. Iyo gikoro iri kata close na mubango itu niguo uhiana asa today nigetha access nao ya aria makwenda guthoma maguthie mwena wa sciences na maundu macio guo makoro mari assured. Moroto na mubango itu werekeirie ati 60% ya twina tu gichuji ithathatu hari 10 makorwo makiingirira pathi no ya STEM. Then ayagi nao nigetha maingire pathi ya social sciences ni about 25%, almost tuge ithatu hari gichuji ga 10 nigetha nao sports science ikio ichingi cia tigara. Riu ri niki gikubatarania nigetha tucagure mwana ndirenda kumashua ati ni magakona kahinda kega muno twarikiriria kubanga macukuru. We will create a list kana gakona list ya macukuru ore mabangikitwo within the sub county, within the county and all that. Na gucia undu cio niguo twikaga ona ginya hindi ya 844. Riu list yo ni gakorwo ginya tena na kindu gigakorwo attached together ni criteria ile tukahuthira tondu twina muoroto wa gutumira principles cia selection na placement kana ore mwana akota kugacagura cukuru na giekire na principles icio ni ithereirio ona muthuri unya gutire bana wa Joy auga principle ya kindu gitagwo equity, principle ya kindu gitagwo ona fairness na nigetha principles ningi ya gukorwo kugate transparency uhoro cio wikire kiria in fact criteria twaiguanira ni tukameneana ichoke video gwe system ya computer nigetha ona ciana ciacagura kuria kuringana na criteria iria gakorwo ni mwana na muciari ifoko igio system ine ona ikiro system ine riu system no yagacagura mwana akatumo kohoro ni ate ni agakorwo acagurite cukuru 12 cukuru 12. Yes, na 12. Na category ya mbere pathway ya mbere irarenda 4 icio ingi naguo ya keri 4 icio ingi naguo 4 ciatumire ciuke cigana
12 riu nayo computer yuke ikihũthĩra fairness ikihũthĩra equity nigetha na mwana uri kunene muno na uri hakuhi muno tutugura gweta hihi ni gukina cukuru ndagika 10 cikiri na igweta no horo amane ati no gikorwo hihi ciri kabere hanini makinya maigana mbere akorwo itogwa kugwetete hihi mangu na ikiri citagwo national school presently na ikorwo iri makinya meri mbere kana matatu gukira ire ingi riu ni ndu ciota wakora tuona tuothe tuchagurire no nginya tugakona njira ya gwika atia na machine gatuteithia muno no rumunyakane ati no gakona second appeal na no tukana provision tail na kiriti na tukaheana so undu wothe wathira wothe no tukucoka tuneane uthi kuri ukinyira arutani ara makona twana twitu na nigetha makinyiria ciari yao haya thegio muno Ngũnjiri na ndirona mathaa maitu ni kurekira mararikira bana wa Njohi hihi kuringana nawe twerekeire atia na ni ha thirikari ibatie gukorwo ikioya na uritu muno makiria nigetha gukinyanĩria mubango uyu wothe ni thegio muno Joseph no njuge ikinya riria inene piu thirikari ibatie gukorwo ikioya ni kuhariria kana ku make sure ciana ni iraharirio tutige muno kuhana ta turathondeka turahariria uhoro wa muthenya no process ya products ira tugakorwo nacio iriganire tondu ungithikeria andu othe debate ira menayo ni ya placement ya grade 10 no tutire tureyuria atiriri ciana iria ci thiini wa public schools primary grade 9 ni ihetwo arutani a kuigana nigetha tumahaririria ati tungigakinya haria mwicho ni magakorwo mariega tondu twagwite kuma kiambiria kia mwaka tugitana gwi thirikari ati KICD ni matuhete guide map ni matuhete nyamu citwetaga curriculum designs na kila kindu ona korwo buku ti nyumu ni turaka kaundu nigetha ciana icio itigatigwo na thutha ucio ni undu wa mbere undu wa keri ni tumamenyithitie maundu maria magacemania namo uhoro turerwa atiriri tuthie na mbere kumarĩria uhoro wa career pathways iria magacemania nacio arutani aria mari in our schools no dimahoe hingo eno mathie na mbere muno go sensitize ciana uhoro ucio na uhoro wa gatatu tondu tuyate githomo githia na mahiga macio matatu ni muciari mathukuru maitu ma public na ma private ni maigana moete ikinya ria gwika kindu gitagwo parental empowerment and engagement nigetha muciari amenye roro yake na nginya ria turariria ciana muciari amenye mwana wake athura career pathway njuru murigo gakorwo nake mwena wake kugo no njuge ritana riakwa ni rimwe ngiuka kurikiriria tunyitanire na twike maundu uria magiriire thirikari tafadhali no njuge tuheo arutani ya kuigana thini wa public schools private schools now tukorwo twina arutani competent tari ugo nigo tukoretwo tuli thini wa thukuru itago Sharp Education Center for example and finally ashikadau othe magerie uria mangika nigetha tutikae gutufia handu haya thegio tukirikia nawe Samuel mwerekera wa githomo giki gia CBC ndona mathaa maitu ni mathirire thank you toria kwambiririe kuga CBE is the best na no nyende kuhe aciari hope na ndimere curriculum ino niyo njega is only kindu kieru ona kira tukieru ni gikuhihinyaga no kuri challenges here and there no tungituka deliberate muciari aruta wira wake aikara thina mwana akajia kumuthikiriria arimu nao mathondekwo na matrainwo KICD na responsibility on the Ministry of Education tucoke thirikari nayo yiki uria irabatara gwika na ithuĩ andũ a macukuru ma andũ kĩũmbe nĩ njũĩ nĩ twĩharĩrĩirie toguo ngugĩte twarĩ na mũcemanio witũ last week nĩ no kũharĩrĩria ma directors nĩ tũragĩa na sensitization nĩ ngugĩte ni kũrĩa ngoragwo ndĩ cukuru kũrĩa Eastleigh sawa excellent nĩ twĩtĩte aciari aitũ next week nĩgetha moke twanjie kũmathomithia na kũmaharĩrĩria o mũndũ angĩnyita harĩa agĩrĩire nĩ tũkũgĩa na success na thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩa ciana citũ ikũrĩkĩrĩria cia mbere hau noho mathĩna marĩa bũrũri ũyũ ũkoretwo ũkĩface makambĩrĩria kũnyiha no njugire thabarĩ ĩno nĩ ĩrabatara andũ othe merutanĩrie thirikari ĩna upper hand na andũ arĩa makoragwo marĩ involved stakeholders are education nĩyo KICD nĩyo NEC Ministry of Education and the rest manginyitanira macoke na ithuĩ
macukuru na aciari twike ũrĩa twagĩrĩire nĩ tũkaproduce ciana cina values tondũ kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere tondũ to gũthoma na kũhĩtũka mwana ena values cia mũtũrĩre. Number 2 nĩ tũkahota kũproduce ciana gifted. Gĩtũmi kĩrĩa mabũrũri marĩa mangĩ me develop nĩ mbere tondũ mwana ũcio athondekagwo na athomithagio kũringana na ũhoti na kĩheo kĩrĩa mwana ũcio nakĩo thĩinĩ wake. Kwa mwana ũcio agakorwo nĩ mbere kũndũ kũnene mũno makĩrĩkanĩria gĩthomo ũguo at a certain level mwana ũcio ena ũhoti wa gwĩka maũndũ. Koguo thiĩ ũgakora bũrũri nĩ ũrahota gũtuĩka industrialized na nĩ ũrakũra na mawĩra nĩ maronekana tondũ wa kĩndũ kĩu gĩtagwo competency and that is where we are headed. Koguo kwĩna kĩrĩgĩrĩro reke tũ combine effort ithuothe na inyuĩ andũ a media mwĩna role ya kũ-educate mũgatũcagĩragĩra macukuru mũkamenya ũrĩa KICD mareka mũkahe aciari information ĩyo nĩgetha makohĩga. Thank you Ngojiri ngwĩhoka athuri acio matinda gũtwara ũru. Twĩ hamwe mũno na nĩ wega mũno. Niĩ na nĩtũkĩrĩkĩrĩria uge wakwa nĩ atĩ ndĩthiĩ na mbere na kwaranĩria mwana ũyũ nĩ witũ na ena rũciũ na rũciũ rwake rwĩ bata mũno na ũndũ ũyũ nĩ atĩ na niĩ ngiuga curriculum nayo nĩgetha ĩtuĩke gũkinyanĩra na ĩteithĩrĩrie nĩ ĩtagia mũno ũhoro wa kũnyitanĩra na nĩ ũndũ ũcio ũguo tũranĩria nĩ mwagĩrĩru mũno na wĩ bata mũno tondũ nĩ gũtũma tũgĩe na kĩndũ kĩega kĩretĩkĩrĩka na ithuĩ tũkorwo tũrĩ nyũngũ ĩmwe kana twĩ ũndũ ũmwe thĩinĩ wa ũhoro ũyũ. Nĩ ngwĩtĩkia atĩ ona aciari kũrĩa marĩ nĩ tũramatherera na nĩ tũhingũrĩte mĩrango nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaria na mamũkĩre matũigue na tũmaigue na nĩgetha tũgĩtwo kĩndũ kĩmwe. Thengiũ mũno Jumana Joseph. Thank you Francis Ngojiri kuma kũrĩa gwa KICD. Thengiũ mũno Paulo Wanjohi nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku oro ũndũ ũmwe na Samuel nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa studio cia Inooro TV. Mũndũ wa Inooro TV hau niho tũgũkinyia mũthia tabarĩra itũ ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio na ũkĩririkane tabarĩra ĩno yũkaga mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ ndikũhota gũthoma nĩ ũndũ wa mahinda no nĩ twagĩkorwo tũgĩthoma cigana ũna na ũkĩririkane mũthenya wa rũciũ mũgagĩkorwo na kana uge waku no ũgathiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ nginyagia mũthenya wa Jumaa. Kwa ndagĩka ĩno njĩtĩkĩria tũkinyie hau nĩ ngatho nĩ ũndũ wa arĩa othe makorwo makinyitanĩra hamwe na ithuĩ nginyagia andĩki aitũ a mohoro arĩa twanyitanĩra nao kũrĩa icagi-inĩ citiganĩte. Mohoro ma Inooro mĩaraho maracokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũnene. Niĩ rĩakwa njĩtagwo Gĩcimo Joseph.